Ta rekei twarie ũhoro wa mwĩtĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩtĩo ũtũmaga mũndũ eyambararie mũno kũrĩ ũrĩa arĩ, akeigue mbere mũno wa andũ arĩa angĩ, na mwĩtĩo nĩ mũgarũ wa kwĩnyihia. Nĩũrĩ wona atĩ rĩrĩa ũhotanĩte ũndũ-inĩ mũna nĩguo wĩkaga mahĩtia marĩa manene? Nĩkĩĩ gĩtũmi? Anja mũno no ĩkorwo ĩrĩ mwĩtĩo. Thimo 16:18. Mwĩtĩo werekagĩrĩria mũndũ mũthiro-inĩ, naruo rũng'athio nĩ kũrũnda rũmũrũndaga. Thĩinĩ wa Bibilia nĩtũiguĩte aingĩ arĩa magũithirio nĩ mwĩtĩo, no ti ũndũ wa kũrigwo nĩ ũrĩa mekaga, nĩ tondũ wa gũkorwo na roho wa kwĩyambararia na gwĩtĩĩa. Mũhiano ũrĩa tũngĩheana haha nĩ marĩhi marĩa mũthamaki Daudi arĩhirio nĩ Ngai, mũndũ wacaragia ngoro ya Ngai. Daudi ũrĩa wehotanĩire harĩ Jehova nĩ ũndũ wa wĩtĩkio na ũtheru wake mũtũrĩre-inĩ kuma karĩ o kamwana kanini. Daudi o ũrĩa wagĩire na watho wa ũnene makĩria ma ariũ ake erĩ, atũire na mũtũrĩre wa thoni nĩ ũndũ wa mehia marĩa ekire na Bathsheba mũtumia wa Uria ũrĩa oragithirie. No rĩu nĩ ũndũ wa kwĩrira na kũhoya kũrekerwo, nĩ akinyĩte mũico wa mũtũrĩre wake e mũrui njorua na e mũhotani. Samueli wa kerĩ 24:1. Ningĩ Mwathani akĩrakara o rĩngĩ nĩ ũndũ wa Isiraeli na agĩgĩtũma Daudi amarehithĩrie mũtino, akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũgatare andũ a Isiraeli na Juda. Daudi nĩahũrithirie Aisiraeli kũrĩ Ngai mahinda-inĩ macio, na ti ũndũ wa ihĩtia rĩna, no nĩ ũndũ wa ũrĩa manyihĩirwo nĩ wĩtĩkio kũrĩ Ngai. Maũndũ ma matukũ ma tene, ibuku rĩa mbere 21:1. Na rĩrĩ, Saitani akĩrehere Aisiraeli mũtino nĩ ũndũ wa gũtũma Daudi amatare. Na ona gũtuĩka wĩhia ũyũ wahutirie andũ othe, Daudi nĩetĩkĩrire atĩ warĩ mehia make we mwene. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ũhoro wa gũtara andũ warĩ wa mwĩtĩo, warĩ wa kwĩyonania, na mwĩtĩo hĩndĩ ciothe nĩ ũrĩ marĩhi. Rĩrĩa Daudi onire hinya wa arũi mbara ake, akĩona nĩhagĩrĩire amenye ũrĩa maiganaga, Daudi agĩkĩra Mwathani, nĩ njĩkĩte mahĩtia manene na morimũ. Samueli wa kerĩ 24:11-15. Hĩndĩ ĩyo Mwathani akĩra Gadi mũnabii wa Daudi atĩrĩ, thiĩ wĩre Daudi atĩ ndĩramũhe maũndũ matatũ ma gũthura, athure ũmwe ũrĩa ngũmwĩkĩra. Rũciinĩ rũrũ rũngĩ Daudi arĩkia gũkĩra, Gadi agĩthiĩ kũrĩ we akĩmwĩra ũrĩa wothe Mwathani oigĩte, akĩmũũria atĩrĩ, ũkwenda ũndũ ũrĩkũ? Ng'aragu mĩaka 3 bũrũri-inĩ waku, mĩeri 3 ũteng'eretio nĩ thũ ciaku, kana kũgĩa mũthiro mĩthenya 3 bũrũri-inĩ waku wothe? Rĩu-rĩ wĩcirie ũnjĩre ngũthiĩ kwĩra Mwathani atĩa. Nake Daudi agĩcokia atĩrĩ, rĩu ndĩ handũ horu mũno, no rĩrĩ, handũ ha kũherithio nĩ andũ, kaba kũherithio nĩ Mwathani we mwene, nĩ ũndũ tha ciake nĩ nyingĩ mũno. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani agĩgĩtũma kũgĩe mũthiro Isiraeli guothe kuma rũciinĩ rũu o nginya ihinda rĩrĩa atuĩte. Nakuo bũrũri ũcio wothe kuma mwena ũmwe wa bũrũri nginya ũrĩa ũngĩ gũgĩkua andũ 70,000. Mwĩtĩo ũgĩgĩtũma andũ aingĩ mũno makue. Rekei twĩmenyagĩrĩre ũhoro-inĩ wa gwĩtĩĩa, tondũ nĩ mũtino mũnene mũno mbere. Thimo 16:18-19. Mwĩtĩo werekagĩrĩria mũndũ mũthiro-inĩ, naruo rũng'athio nĩ kũrũnda rũmũrũndaga. Kaba kwĩnyihia, ũikaranie na mũthĩni, kũrĩ kũgayana itaha rĩaku na andũ etĩĩi. Rathimwo mũno ũgĩthikĩrĩria ũhoro ũyũ mũthikĩrĩria. Thayũ.